Kaingĩ atumia ndigwa rĩrĩa matigwo nĩ athuri ao mekoraga hatĩka-inĩ ya kũhamũrithio na nginya gũtunywo magai, na nĩ kumana na ũũ ngwatanĩro ĩno ĩtabanĩtie mathomo maya kanitha-inĩ wa PEFA ka Mahoha nĩguo kũnora atumia ta acio ciĩgiĩ ihoto ciao na ũrĩa mangĩhota kũramata indo iria itigagwo na thutha athuri ao makua. Koguo nĩtwamera atĩ kũhĩtũkĩra kĩama gĩa Kenya National Chamber of Commerce twĩna space yao na nĩtũkũmathomithia, tũgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra, tũmonie ũrĩa mũndũ angĩambĩrĩria harĩa arĩ, ũndũ angĩka na nĩgetha ahote gũtwarithia famĩlĩ yake na mbere, tondũ nĩ kuuga atĩ ona rĩrĩa mũthuri wake eherete no nginya ũtũũro ũthiĩ na mbere. Koguo tuma ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ona gũka kũmera atĩ no tũmendete, na ithuĩ tũkauga atĩ ta Chamber of Commerce and Industry nĩtũkũmanyitĩrĩra na ũhoro wa kũmathomithia ona kũmacarĩria andũ mangĩmahe mbeca na interest nini mũno. Haha atumia aya magĩtarĩria ĩmwe ya mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Angĩ nĩ ũndũ wa gũtunywo indo cia athuri ao, arĩa angĩ makaigua me so lonely, ona arĩa angĩ ona ciana ikamagia. Na koguo nĩtuonire rĩrĩa tũgũcemania atumia a mĩthemba yothe ya age ciothe nĩguo tũkũhota gũka hamwe. Ũrĩa ithuĩ tũngĩenda thirikari ĩtwĩkĩre nĩ gũtũ sponsor, na nĩgetha rĩrĩa tũrathiĩ kuona ciana icio cia ndigwa kana ona ithuĩ ciana citũ tukahotaga kũgĩa na upper hand ya kũhota gwĩka maũndũ macio. Oho ngwatanĩro ĩno no ĩmatugĩte nĩgetha tũmonie atĩ ti atĩ tondũ nĩ matigirwo mũndũ emene, aca harĩ itemi rĩrĩa mũndũ akoragwo anyitĩte, na gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkinyanĩria atĩ no ũtigwo nĩ mwenda waku na andũ arĩa angĩ magũtirike, na nĩkĩo twĩ haha. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mahoha, Maragwa, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.